Nĩ mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa George Njahi wa mĩaka 19 na mũrutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka hwaĩ wa ira agĩthambĩra na gũcoka kũhurũkĩra ho akĩrwo nĩ maĩ. Korire ciana igĩrĩ maratwĩra moima atatũ, ũmwe nĩwe warika rũĩ tũroka kinya ho, kanga kararĩ kanini gakorotaga harĩa mwana arĩ na nĩ karainainaga tũrakoria rĩu kwendaga atĩa, niĩ ngwendaga kũrika ndĩmũrute, tũramera mwambate ũrĩ mũthiĩ riboti na we ndũgatige ũyũ nĩguo marambatire na ithuĩ tũrathiĩ. Aikari makiuga atĩ ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra haha ti hega tondũ ona he ngari ya mũtumia wathiaga kanitha na agucirio nena ngari, hinya wa Ngai nĩguo arutire wĩra handũ haha agwe rũĩ anyite igũrũ ciumaire iharĩa. Onake arĩa mararĩ nao maraigaga mwanake aikara Nairobi Kayole atĩ arehetwo nĩ aciari juice on Monday. Oho nĩ mendekithĩtie motungata ma thima mwaki kuonekanaga na ihenya rĩrĩa mũtino ta ũyũ wonekana. Ingĩra mũndũ wothe ũrenda gũka gũthambĩra handũ haha rĩ, atangĩkorwo nĩ mũndũ werutire gũthambĩra tene nĩ aramenya ũrĩa areka rĩ, tondũ rĩu mwanake ũyũ twathikagĩrĩria nĩ mwanake mũnini, mwanake ũrathambagĩra nyamũ icio cia Nairobi, rĩu gũkũ nĩ gũka kũriski. So no twĩhoe mũno andũ aya maroka nginya ta rĩu thukuru cia hingo magoka gũtubĩra rũĩ nĩ matigetu. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ mathingatĩte kĩrurumo gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩirigĩrwo nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ ta ici amu nyingĩ ciacio no cithemwo handũ hau hangĩirigwo. Mũno tondũ nĩ hakuĩrĩire nginya twana nginya andũ agima nĩ hakuĩrĩire ti handũ hega. Haha hakohe ũgwati tondũ ti rĩmwe hanakĩgwa mũndũ nĩ magwĩte ingĩ, na rĩu no twĩhoe andũ a thirikari handũ haha tũmenywo ũrĩa tũkũheka. Aikari rĩu marathingata thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩheanaga motungata ma gũthaitĩra mogwati ta maya ĩtigage gũikara rĩrĩa mĩtino ta ĩno yakorwo ĩkĩhanĩka. Ngiribotera Inooro TV kuma Thĩrĩrĩka Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.